Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya atheru Philip na James atumwo a Kristo. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma Korintho wa mbere 15 kamari kemwe nginya 8. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, nĩngwenda kũmũririkania ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa niĩ ndamũhunjĩirie na mũkĩwamũkĩra, na noguo mũtũire mwĩtĩkĩtie na mũrũmĩtie. Ũhoro ũcio nĩguo ũrĩtũmaga mũgĩe na ũhonokio angĩkorwo nĩ mũrĩikaraga mũrũmĩtie, tiga no mũkorirwo mwawĩtĩkirie o ũguo tũhũ. Amu ndamũhunjĩirie ũhoro wa bata mũno ũrĩa ona niĩ ndamũkĩrĩte. Ũhoro ũcio nĩguo ũyũ: kũringana na maandĩko, Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, nĩ athikirwo, na mũthenya wa ĩtatũ akĩriũkio, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ. Ona ningĩ nĩ eyonanirie kũrĩ Petero, na agĩcoka akĩyonania kũrĩ atũmwo arĩa 12. Nĩ acokire akĩyonania hĩndĩ o ĩmwe kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie makĩria ma 500. Amwe a acio rĩu nĩ makuĩte, no aingĩ ao me o muoyo. Thutha ũcio nĩ acokire akĩyonania kũrĩ Jakubu, na agĩcoka akĩyonania kũrĩ atũmwo marĩ othe. Thutha wao othe nĩ eyonanirie kũrĩ niĩ, ona akorwo hana ta mũndũ waciarirwo atarĩ mũkinyu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 19, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ: ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe, ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Igũrũ rĩonanagia riri wa Ngai, namo matu mairũ mamemerekagia ũrĩa ekĩte. Mũthenya ũkinyagĩria mũthenya ũyũ ũngĩ ũhoro wa riri ũcio, naguo ũtukũ ũkamenyithagia ũtukũ ũrĩa ũngĩ ũhoro wa riri ũcio. Icokia: ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Gũtirĩ ciugo kana mĩario ihũthagĩra, mĩgambo yacio ndĩiguagwo. No na kũrĩ oro ũguo-rĩ, ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe, na ũkaiguĩka kũrĩa guothe andũ maikaraga gũkũ thĩ. Kũu igũrũ nĩkuo Ngai ahete riũa ũtũũro. Icokia: ũrĩa ciugaga ũhunjaga thĩ yothe. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Mũndũ wothe ũnyonete nĩonete awa. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 14:6 nginya 14. Yesu agĩcokeria Toma atĩrĩ: niĩ nĩ niĩ njĩra, na nĩ niĩ ũhoro wa ma, na nĩ niĩ muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkinya kwĩ awa atagereire harĩ niĩ. Korwo nĩ mũmenyete, nĩ mũngĩmenyete ona awa. Kuma rĩu nĩ mũmũĩ na nĩ mũmuonete. Philip akĩmwĩra atĩrĩ: Mwathani, tuonie awa na nĩ tũkũiganĩra. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ: Philip, ndũire na inyuĩ ihinda rĩrĩ rĩothe na ndũrĩ wamenya? Mũndũ wothe ũnyonete nĩonete awa. Nĩkĩ gĩgũgĩtũma we ũnjĩre ndĩmuonie awa? We Philip, ndwĩtĩkĩtie atĩ niĩ ndĩ thĩiniĩ wa awa, nake awa e thĩiniĩ wakwa? Maũndũ marĩa mothe ndĩmwĩrĩte, ti niĩ ngoragwo ndĩrĩte, no awa ũrĩa ũkoragwo e thĩiniĩ wakwa, nĩwe ũrutaga mawĩra make. Ĩtĩkiai atĩ niĩ ndĩ thĩiniĩ wa awa, nake awa e thĩiniĩ wakwa. Mwarega ũguo, gĩtĩkiei nĩ ũndũ wa ciĩko iria njĩkaga.
ngũmwĩra na matĩ ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie nĩageka ciĩko ta iria njĩkaga, ona nĩageka ciĩko nene makĩria ma ũguo, amu niĩ ndĩrathiĩ kũrĩ Awa. Na ũndũ o wothe ũrĩa mũkahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩngawĩka, nĩgetha Awa agocithio thĩinĩ wa Mũriũ. Mwahoya ũndũ ona ũrĩkũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩakwa nĩndĩrĩwĩkaga. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Mũgambo ũrĩa wĩ bata na ciugo iria ciheanaga muoyo, no iria ciumĩte kũrĩ Ngai, tondũ atwarĩirie ũhoro wa ma ũkoniĩ mũrũwe Yesu ũrĩa wakuire na akĩriũka. Na angĩkorwo nĩtũkwenda kũmenya Ngai na njĩra ndikĩru na tũkamenyaga wendi wake, no nginya tũgerere harĩ Yesu ũrĩa nĩwe njĩra, ũma na muoyo, na nĩatwĩrĩra atĩ ũndũ o wothe tũrĩhoyaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩake nĩarĩtũhingagĩria. Nĩtũkĩmwĩhokei. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.